Bishop nĩ kuga ugĩte atĩ nĩgetha tuonane harĩa wĩikarĩte rĩ rũgama ũgeithia andũ 10 kuma hau ũkĩmũkinyĩrĩra twĩkinyanĩra harĩa twakinyanĩrire rĩ ngeithi gĩthirĩra hau ndageithirie andũ angĩ nani ndiageithirie andũ angĩ nona nĩguo anjĩrĩra hau kanitha no aina wega mũno na no nyende kũina nawe ngĩmwĩra tuma kanitha rĩ tucemanie harĩa nja nĩ ngũkwĩra tithio rĩu ndamwĩrire nĩ thia studio tũkĩ exchange number nona kwarĩ Sunday hwainĩ ũcio ngĩkinya mũciĩ nĩ andũmĩire message hae na mbere ũndũmĩire rĩ nĩ niĩ ndakũhũrĩra ngĩkĩmĩra sawa rũciũ tũrathiĩ studio Monday kwarĩ Monday tũkĩrara tũkĩaria akahũrĩra thimũ na twanyota we warĩ desperate mũno we arĩ na dry spell o hĩndĩ ndamuhe namba rĩ twakinya nyũmba rĩ nĩ kwaria kũhũrĩra thimũ nginya kaigua thimũ nĩ hiũhire na gũtirĩ ũndũ wa maana mũraria what do you love what do you like no mũndũ nĩ agũkwĩrĩire biũ to nginya nĩ arakwĩra hĩ nauma mũthaka nona nĩ ambia gũkĩga nawe nĩ ũrakena tondũ nĩkĩrĩ mũndũ mwega mũthenya ũcio thake nĩ ndainũkire gwakwa nake agĩthi gwake mũthenya ũcio nĩ mwakicire wega Jesu ndoke ũndongoria rũgendo-inĩ ndio rĩtwa rĩake rĩa kerĩ niĩ ona kwanja ndamwĩtaga kĩrĩa Ras ĩtiguo ndamwĩta ndio nginya rĩtwa rĩake kwaria ndamwĩtaga Ras ndainũka gwakwa nake gwake ona tutiakomire nĩ kũhũranĩra thimũ ngũmicĩte yani njiguire wega ndakũhanga nona mũthenya ũyũ ũngĩ twambirie gũbanga ũikaraga kũ na ndikũrĩha nyũmba Tuesday Wednesday rĩu nĩ Tuesday tũkwaragia twacemania twacemania Monday wa-inĩ rĩu akĩnjĩra niĩ ũmenye kũwĩka niĩ ndirarĩha nyũmba 2 okorwo nĩ ũrenda o thaa nĩ mũndicairie nĩ mũkũhikania twandicairie ũtukũ ũcio akĩnjĩra atĩ ũthiĩ wĩcirie ko ndonete kairĩtu mahũrĩte mbica ĩmwe nake no rĩu rĩ niĩ ndĩ DCI koguo he handũ ndonete kairĩtu karamũcere no ndangĩnjĩra na we nĩ wamenyete ndũkũmũria ndikũmũria tondũ rĩrĩ icio mũmeangiri nĩ hĩndĩ twamenyana kuo maũndũ maira ndĩramũria make na nĩ hĩndĩ twamenyana of course niĩ ona nĩ ndiarĩ single abohorere ũguo nyambe ndĩmũrie kĩũria mũndũ wakwa ũyũ Tuesday nĩ ũracererwo ũroka gũtamũra kandĩracererwo tu kũhũrĩrwo nguo arĩ na mũndũ warĩ rich in money no ndacemanĩtie na mũndũ wĩ rich in love rich in sex rich in satisfaction rich in happiness rich in making you more feel we worth nona rĩu rĩ arĩ na finances mũndũ wa money no ndacemanĩtie na mũndũ wĩna ũkĩ rĩu twacemania Sunday twaria Monday Tuesday twabanga Wednesday rĩ rĩu the fourth day kuma Sunday rĩ nĩ rara move in so ndamwĩra atĩrĩrĩ one nyũmba rĩ first ndũngĩũka na ena indo tangĩũka nacio as a man ndakuire nguo ndũrĩ ena indo tangĩkua atĩ like atĩ ndũngĩũka na itanda gagĩtĩ those stuff ũrĩa niĩ ndakorire rĩ ndarĩ well up kũmũkĩra warĩ mbere tondũ ndarĩ nginya yani ndarĩ well up koguo harĩa ndathire ngũgĩthambire kwĩricũkĩrwo mũrango nĩ mũgũthimwo ka he mũndũ mũrwaru ka mũtigũthimwo aca twathimania na maitho ndaria ngina oi mũrimũ ndũngĩikara Are you happily married? Very happy. Are you happily married? My friend nĩ njogagĩria Ngai ngatho nĩ past yakwa yani mũndũ wothe wanandiga wĩciria ũguo ũgakona kanda ĩno ndũkũmĩenda tondũ korwo andũ acio matiandigire rĩ ndigire gĩkeno kĩrĩa ngoragwo nakĩo ũmũthĩ. I think if I never went through that pain, through that heartbreak, I would have had a chance to be with her. Nangĩkora kabai karĩ ho ka black karĩ kũu nyũmba ĩyo no ndatuĩrĩtĩirie gũkũ thĩinĩ rĩ hena tũindo CD twa mũirĩtu kana anga twaigĩtwo hau kona-inĩ tondũ nĩ amĩandĩra nĩ wakorire thuru warĩ kũu kĩwaĩ ndacemania nakĩo